Tũgeithio. Hũrĩrai mũtungatĩri Reverend Mary Lincoln rũhĩ rwega. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Ngai aromũrathima mũno nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na bamĩrĩ ya Karangũ. Ngai aromũrathima. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ Ngai nĩwe ũgiranagia maithori. Ndahoya Ngai agiranie maithori thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu Kagema yanyu Karangũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your brother. Ararĩ o mũrata witũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũgiria maithori. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima mũno na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria mũgoka kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno ya Karangũ. God bless you. Njĩtagwo Reverend Mary Lincoln. Asante. Ngai amũrathime. Kana gĩcinga kana gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Asante. Haya, nĩ woka ndĩkĩrĩirie ndoya mbia cia apostle, ndoya mbia cia apostle Elder Kĩgoma, na korwo ndũnauma nĩ kũhoya tũrahoya, ona korwo ndũnauma ndũgũkorwo ũkinyĩte thĩ tũtahoete. Ĩ, ona aya marauma no korirwo matikwenda mwathani, no ũkorirwo rĩu matigũkĩenda mwathani. Na mwanake ũyũ wa kĩrĩa rĩ, mwanake ũyũ ũinĩte rwĩmbo rũrũ twendete, ĩ, rwĩtagwo tũrwĩtaga stano, ehe, andĩka marũa nĩ atũhe 2000 ũguo andĩka tondũ nĩ anyonia andĩka anengera thimũ nekĩra mũhũrĩre irohĩ rwega nĩ tondũ wa ũguo. Amba mũikare thĩ rĩu, no koguo mũtikwenda mwathani mũnjĩtĩkĩrie tu ndoya mbia cia apostle hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, no chairman okaga agathura mũndũ ũrĩa ũkũhoya tũkainũka. Nĩ ũhoro wa ma ũguo. Apostle, ũka tondũ wokire hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkaga tũmaũndũ tũngĩ 1 2 3 na no wega ũkĩgeithia andũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia ya Karango, poleni sana. Najua ya kwamba Mungu atakuja kuwatembelea na najua ni hali ngumu napitia, lakini jitie moyo. Bwana Yesu awabariki. Naitwa Apostle Francis. Na nĩ wega mwĩtĩkĩre atĩ Apostle nĩ atuongerera 5 Brandon to nowe wĩ haha rĩu 5000 tũmũhũrĩre irohĩ wega. Asanti. Kĩrĩa gĩgũtũma tũrĩkie mũcemanio na ihenya ona nĩ twacererwo nĩ tondũ rũciũ nĩ tũramũbatara na twairia mũno kabarĩ itanaheo mũthĩ ngamahe rũciũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega. Ũguo ndĩrenda kũrehe chairman haha atwĩtĩre mũndũ ũrĩa ũgũtũhoera nĩgetha tũkĩhinge mũcemanio. Hũrĩrai chairman Peter wa Gatanga mtume rũhĩ rwega. Thengi mũbĩa, na nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa ũrĩa mwerutĩra na nĩ tondũ wa wĩheani wanyu. But before tũhoete nĩ ngwenda kwĩ recognize Bishop wa Kagema na nowe Bishop wa family ya Karangũ nĩgetha agwete kiugo nĩgetha tũrĩkie. Karibu sana Bishop. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Thank you. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob Mwangi wa Gathũkũ na ngwenda gũcokeria o mũndũ wothe ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheana kũnene na kwĩrutĩra na njĩra nene nĩgetha tũke tũmĩrĩrie our brother na family yothe kuma mũthenya ũrĩa makoretwo marĩ na msiba ũyũ. Na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa maheanĩte indo ciao, tondũ kũheana hĩndĩ ĩrĩa ũkũhe mũndũ abatarĩte nĩ kũiga. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya onawe Ngai akũrathime, na to hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkeno. Ngai aromũrathima na athiĩ na mbere na kũmũtuga. Korwo mwende nĩ tũngĩahũrĩra Bishop rũhĩ. Thengiũ. Na nĩ tondũ nĩ tũrarorerwo time mũno haha na mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ aratũrorera mahinda mũno, nĩkĩo kĩratũma one agĩtũikaikia haha mũno na cege. Ndama nĩwe ũratũrorera ihinda mũno, na nĩ tondũ nĩ twathiĩ wega mũno, oro nawe wĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Asante sana. Na nĩ twathiĩ wega na nĩ ndĩrerwo atĩ Dada Sara araherera akanjĩra atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrarĩhoira rĩu mũbĩa na no ũigue no wende kuongerera kĩndũ, bado no tũhingũrĩte atĩ no wongerere kanyamũ nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. Nä tå raigua tå kenete må no nä kuona ona må tumia wa Kagema e haha na nä eyå mä rä irie må no mwarä wa ithe witå mwathani akũhe hinya må no na ũthiĩ wĩyũmĩrĩirie ũguo na Jehova nĩ egũgwĩka wega mũno thutha ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngũmwĩhoya rĩu inyuothe mũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩtĩkĩrie Prophetess Monica ũke ũtũhingĩre. Gũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya ũtũmage ĩkũrĩ mũthenya nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe wahe nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka o rĩngĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũhoire tũkorwo na kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega na nĩ warĩkia gũtũhingĩria mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrehire o kũrĩa mũndũ aumire na wendo mũnene mũno Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikũ iria ciothe itigarĩte nginya mũthenya ũrĩa tũkahurũkia our brother Kagema mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ o mũthenya ũtũhe hinya ona ũtũhe ũhoti ona ũtũhe indo cia kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana famĩlĩ ĩno mwathani ihinda rĩrĩ maracakaya ti ihinda ihũthũ kũrĩ o mwaka ũyũ twametĩria thayũ ũrĩa umaga kũrĩ we twametĩria comfort yaku Ngai ũmanyite na guoko gwaku gwatha nĩgetha ngoro ciao citikainame nĩgetha ngoro ciao itigakue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Momĩrĩrie kuma mamu wao Karango na famĩlĩ yao yothe brother ciake sister ciake ona andũ arĩa othe a famĩlĩ ĩno Ngai twamagitĩra na thakame ya Jesu Kristo na twauga ũmahe thayũ na twauga ũmahe comfort ĩrĩa yumĩte na kũrĩ we tondũ we nowe ũngĩhota kũmeka ũguo Ngai. Ithuĩ no tũke na tũmere ciugo nyingĩ no gũtirĩ ũndũ ingĩteithia ihinda rĩrĩ maraigua ruo we nĩwe ũngĩmomĩrĩria we nĩwe ũngĩmateithia nĩkĩo twamaiga moko-inĩ maku twamahitha rungu rwa thakame yaku Jesu Kristo ũmagitĩre na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkiumagara o mũndũ kũrĩa gũthiĩ wa kũraihu wa gũkuhĩ na indo iria tũkũhũthĩra ta ngari na arĩa megũthiĩ magũrũ twahoya tha ciaku cia thabarĩ ũtũgitĩre mwathani na warĩkia gũtũcemania haha rũciũ no tũkaririkana rĩngĩ gũgũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matũtongoretie mambĩrĩirio nĩ komiti ya wĩra ũyũ mahe hinya o mũthenya na ũmahe ũhoti ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jesu Kristo o nginya rĩrĩa tũkarĩkĩrĩria thabarĩ ĩno na twauga ngumo na ũgoci nĩ ciaku ciamũkĩre mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante, tuonaneni kesho na mkuje kwa wingi.